Iwe abarikiwe. Rimwe riria ngwiciria horo wigie Mheshimiwa arageria wa mbere kuo mundu ina thina ni akuagwo ki tau no wigwa siga wate Mheshimiwa gwe kwa deliverance andå arä a maigatagwo nä a å nä guo Mheshimiwa Ndindi Nyoro arenda å gä na gä tä o tondå må ndå wä na mwana å thomete no amå cenjerie må tå rä re atuä ke wa gå akahota gũcenjia maũndũ tondũ gä rehaga tarä u ngårani tarä u nä hotete gå thima gongona ngårani ma andå athomu na andå matarä kä nä kä ndä må he example ya andå athomu na atarä athomu ä nä igongona rä kå ingä hå thä ra nä kä hå thä re mathiko må njä tä kä rie hå thä nä mwanjä tä kä ria nä harä ngårani ya mathiko ma må ndå må thomu na må ndå å tarä kwa må hiano hä ndä ä tå rathoma tribute tondå ngoragwo DMC rä å ngä thi mathiko ma andå athomu nonaga menaga protocol kä onongwo nä kå rä ra hena gä tä o gatä o keho gå tirä bunjo nenagwo na kå extend ongo nä må ndå athome oka gå thoma condolences akaiga hi good morning people må kaiga hi my name is Francis Karanja. I want to bring my sincere condolences to this family. Atua kurira akare na kamufaka. Oh, I'm so sorry. Yani ona kindu kiretwara we. Kindu kiretwara. Thie mathiko ma andu aria matari athomu. Na guku icagi-ini. MC akoragwo na guku thutha. Akaiga Ngugi wa Karanja uka uheane ukiothome tribute yake. Toka hanini chairman mwena muthuri ucio ndimwe to demonstrate hiuhai na ihenya hiuhai haha kujani hapa Mheshimiwa henda gikoro imwe to demonstrate this ndeto ndute tribute ri riu ri he kaundu tukogo twinako ithu andu tutari athomu no nginya tunyitwo riu tutwe ni nie Ngugi wa Karanja ndeto njuke thome ki riu ngoragwo nyititwo uguo Ngugi wa Karanja ukothome tribute ukaigwa wow gay wow wow okarigwa riu thimu ikare thi okarigwa atiri ni ari thoma tribute kana ni ari katia na hindi yo ringi mundu uri araririra ri mundu uri akoretwo agitugia ki Mheshimiwa Ndindi Nyoro arenda tukorwo twina andu mena itio mugithie na mbere wapi makofi ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro muthuri ucio ni atwiciritie wega muthuri ucio ni atwikite wega kamwico Mheshimiwa Ndindi Nyoro na ni njugaga ndenda kwira andu ayo uri urameka nie gwitu mucii ndi wa gatano na no nie tu ndathire secondary na ngiota guthi na mbere na githomo acia angi matiathire na muthenya wa umuthi ni tondu wa gathomo kau kanini ndathomire all day school ta ici cie haha maitu witu ikaraga wega akaria na akanyua wega ni tondu ena mwana umwe athomete mundu wina ruciaro ndaruma rucio ni kuri na kirigiro na kiu nikio Ndindi Nyoro aritikite wa kumurehe ugai arathimwo ni muramuhoera ona hau hangi hwaini ta ndawa cia gwa thirikari ugai Ngai aromuririkana ningwenda gwita senior chief witikire guka haha nigetha utu introduce buto yaku karibu sana wapi makofi ya senior chief karibu sana sir. Thank you very much. God is good. You know the time. Mheshimiwa timu yaku andu awangu muriega andu awa Njengi ndauga guo to nie ndetwo senior chief no the senior chief wa Njengi munene witu ACC ndanahota guka na nini ndatumwo njarie handu hake wa mbere tucokerie Ngai ngatho tugutuhe muthenya uyu na Mheshimiwa gwitikira guka guku na gutuhe Mheshimiwa mwega utwiciragia na ageciria horo wake muno agithomo na githomo nikio kempoaga andu githomo no gikuruta anywhere you be something kana tiguo ona Mheshimiwa githe toguo agitwiraga
kuria gereire. He is our role model and he is our best example even to our children. Honestly, menyaga ati no ituike ke, no ituike anybody. No ituike ginya, no ithie ginya State House irrespective of kuria ume. Wapere ni ngwenda kugwetwo kaundu kanini. Ririte sio na mheshimiwa. Last week Mashifu mothe mawangu ni maretetwo. No, ti mawangu, Kahuro sub county ni turetetwo Murang'a. Na turetetwo Murang'a ni tondu kindu gitagwo transition ciana ciauma standard 8 guthie form 1. Kahuro ni imwe achieved the best. It had over 100%. Over 100%. Na rĩrĩa over 100%, that mean mwana wothe ũrarĩ gũkũ ũrekĩte 8 nĩ arathire form 1 plus angĩ akuma na nja magoka kũ, nĩkĩo tũrathiĩ beyond 100%. Kenya yothe tũretĩtwo nĩ NGO ĩtagwo Ziza Freak. Ziza Freak ĩkoragwo concentrate na mathomo na manyitanĩire na Ministry of Education. Marora Kenya yothe monire sub-county cigana 4. Imwe Baringo, ingine iko Garissa, ingine iko Nairobi, alafu Kahuro. So in Kenya, we are only 4 sub-counties iria cia qualifyire kuoyo ni Ziza Freak ithome na ithuĩ. Na tondu ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩ key stakeholders, nĩkĩo gĩatũmĩte Mashifu metwo. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũndũ ũcio wĩkĩke rĩ, he program yarehirwo nĩ mheshimiwa na nĩragwetirwo mũno kũu, iretwo masomo bora. Masomo bora isiyo mnajua, koguo mwana ndangĩgwatia marĩa nginya cabaci kana tiguo. Kenya yothe rĩ, tondũ ndoraga TV mũno rĩ, ndathikĩrĩria makĩria magweta masomo bora. Maugaga gũtirĩ constituency ĩngĩ ĩhotete gũkorwo na program ĩyo ya masomo bora. It is only in Kiharu constituency. Na kũngĩ gũkagerio no gũtirĩ kwaingĩra biũ ta Kiharu. So mheshimiwa, congrats. Twaheirwo gĩtĩo kĩu nĩ partly because of you. Actually maybe 80% because of you. Na nĩtũkenaga. Na tũma kũu tũkaheo kanyamũ tũkaigua. Tũkaigua wega. Gwĩcita na ikara thĩ ndĩna team yakwa, administrators, my colleagues, not my team but my colleagues. Okay, I have to introduction. Twina vacancies kwagire uko na chiefo, but it's vacant and nĩkũrekirwo interview, so white smoke might be seen anytime. Rekadema nĩ mũndũ earie. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo David Irongo wa Wanjikũ, Chief wĩthaga location. Thank you. Mũrĩega inyuothe. Niĩ njĩtagwo Benson Mwangi, Assistant Chief wa Jegi Sub-location. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũkumia Yesu Kristo. Niĩ njĩtagwo Mary Kabura wa Irũngũ, Assistant Chief Gĩtige Sub-location. Thank you. God is good and all the times. Marĩtwa makwa nĩ Janet Mũgũiri, nĩ Assistant Chief wa Gĩtige Sub-location. Asante. Mwĩhoko ndũragaga ngoro. Tũmũkumia Yesu Kristo. Njĩtagwo Ruse Mũthoni wa Kĩmani, Senior Assistant Chief wa Kĩanderi Sub-location. Ĩyo nĩyo timu ĩrĩa tũrutithanagia wĩra. Twagire gũkorwo tũrĩ 12. So many vacancies, kũrĩ mena apology. Na twĩna ũmwe ũtaraigua wega Chief Macharia, nĩkĩo atanahota gũka. Thank you. Wapi makofi yake, tumpigie makofi. Otoguo Reverend Perry Sigire nĩ atĩ gĩthomo ti kĩhũthũ. Nĩguo kana tiguo? Mwana nĩ ekwenda kũringĩrĩrio. Ndĩũria andũ angĩ handũ tũrarĩ ciũria mararemwo nĩ gũcokira, nĩ ngũria andũ atatũ haha ciũria. Tareke ngũrie we maitũ nĩ kũnjĩtĩkĩria mwana ekagĩrwo burana nĩkĩ?
Getha ndakaigue heho. Haya, iwe ekagirwo burana niki? Nigetha agĩe ũrugarĩ. Nigetha agĩe ũrugarĩ. Nĩ mwagwa. Mwana ekagirwo burana tondũ ndangĩhota kwĩĩkĩra. Koguo gĩthomo ti kĩho? Tareke njũrie kĩngĩ haha. Tuthiaga gũkoma gĩtanda-inĩ nĩkĩ? Nigetha andũ mone toro na Aca cokereria rĩngĩ. nigetha andũ mone toro. Nigetha andũ mone toro na mahurũke. Haya, tuthiaga gũkoma gĩtanda-inĩ nĩkĩ? Nĩguo andũ mamenyane. Haya, nĩ mwagwa. Tuthiaga gũkoma gĩtanda-inĩ tondũ gĩtanda gĩtingĩũka. Ithuĩ nĩ tuĩ tũgwĩka atĩa? No ngũthiĩ ngĩmũragia? Haya, chairman wa CDF, karibu sana, tumpigie makofi. Karibu sana saa. Koguo gĩthomo ti kĩho? No nginya andũ othe manyitanĩre nĩgetha gĩthiĩ na mbe. Karibu sana saa. Thengio mũno MC. Niĩ ngwĩciragia ũngĩanjũria nĩ ingĩanyita tondũ ngoragwo hakuhĩ mũno na mheshimiwa Ndindi Nyoro na ndingĩikara hau na ũgĩ ũcio akoragwo naguo ningĩ njoke ngĩmate, kana tiguo? All protocols observed, tũtongoretio nĩ mheshimiwa na andũ arĩa tũkire na ũndũ wa gĩtĩo gĩa gĩthomo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wangũ ũmũthĩ mwĩchonjo mũno, ona kũhana ta kũragĩa kaheho, mwĩrĩ ũkaigua no korugarĩ karoka. Mũkenaga ũguo? Mwana mheshimiwa oka na maũndũ mega, nĩmũmũhoyagĩra? Thengio mũno. Ndaigua senior chief akĩaria haha oiga kĩgomano-inĩ kĩrĩa mararĩ, na ũhoro ũcio nĩ ngwenda ndĩwĩkĩre hinya na ndĩmwĩre atĩ thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ constituency ĩrĩa yacerwo nĩ abunge na atongoria constituency iria ingĩ ta Kĩharũ magĩũka gũthoma ũrĩa wĩra ũrutagwo. Na Kĩharũ gũkĩte makĩria ma constituency 70 arĩa monete na makaigua ngumo ya Kĩharũ makerirĩria na arĩ koro kwao kwahana ta Kĩharũ. Mheshimiwa githĩ ti mũndũ mũrathime? Karĩa kangĩgetie mũno nĩ ũhoro ũcio wa masomo bora. Nĩ tũrĩ board ĩtagwo NGCDF board ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩramata maũndũ ma kĩgĩna gĩa CDF bũrũri wothe. Marokĩte kũrĩa gwitũ wabici makĩenda tũmũthomithie mũbango ũyũ wa masomo bora tũhotaga kũwĩka atĩa. Na maratwĩra tondũ no mende kwamũkĩra kana no mende kũiyũkia mũbango ũcio ũkorwo ũkĩ-implementwo bũrũri mũgima, tũgerie ũrĩa tũngĩthondeka mĩtaratara nĩyo twĩtaga framework, ũndũ atĩ onao mangĩiyũkia ma-implement bũrũri mũgima. Rĩu angĩkorwo mheshimiwa Ndindi Nyoro idea ciake na wĩra wake ũrerirĩrio bũrũri mũgima-rĩ, we no akorwo aterirĩirio kweri? Koguo nake nĩ mũramũhoera? Ũguo kũrerirĩrio maũndũ moke wega? Thengio mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ mũcemanio ũyũ wĩtigĩte kana tũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo bursary. Na nĩ njũĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa kwanĩrĩirwo andũ maihũrie bursary nĩ tũraikarire kahinda-inĩ ka wiki cigana ũna. Ona nĩ mũroragia kaĩ tũikarire atĩa. No kũringana na ũrĩa kũraihũrĩtio harĩa andũ maikaraga thĩ magatigĩrĩra atĩ inyuĩ mwarehe document cianyu nĩ ciarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ mheshimiwa nĩ endaga mũno maũndũ make mathi na njĩra ya ũtheri, na andũ acio nĩ inyuĩ mwatũheire hĩndĩ ĩrĩa mwathuranaga, mũgĩthura andũ a kũrũgamĩrĩra mĩrandi na mũgĩthura andũ angĩ a kũrũgamĩrĩra maũndũ ma bursary. Na rĩu gwa kahinda gaka nĩ ngwenda kũria ndĩnyihĩtie mũno, angĩkorwo rĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na wĩ ũmwe wathurĩtwo wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ma kũramata bursary, ũkaha mbere nĩgetha ndĩmũnengere kanya nĩgetha andũ aya mamũmenye, tondũ mũrĩ andũ a bata mũno na nĩ mũrarutire wĩra wa goro mũno. Ĩti wega moke tũmamenye? Karibuni sana. Ukai. Ukai andũ a bursary na ihenya na magiũkaga ona PMCs ona inyuĩ nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatua kũrora macukuru maitũ na kũrehe mĩrandi
ninyo mukoragwo mukirora maundu macio so turugame haha Murega gitagoro na Wanjikũ wa Ngure ndureirwo Gathĩnja basari. Murega inyuothe gitagwo Gideon Lothi Macharia the youth representative uria Gitige. Wihoko Ndurugaga Ngoro amaritwa makwa njĩtagwo Hana Wanjikũ wa Kamau ndugamĩrĩire mwena wa CDF thĩinĩ wa Wangũ Gatherũ sublocation. Rose Wanjirũ Maina Gĩtuto PMC. Eso abui wa Iganjo Gĩtuto Gitige PMC. Murega inyuothe he maritwa njĩtagwo Annie Njeri ndugamĩrĩire Gathĩnja polling station the youth representative. Murega inyuothe ha maritwa njĩtagwo Njirũ Wambui Gĩtuto primary. Murega inyuothe tukumie Yesu Kristo ha maritwa njĩtagwo Peter Muhe ndugamĩrĩire Gathĩnja polling station. Murega inyuothe njĩtagwo Lucy Waigwe Kahuia primary. Murega inyuothe ngetwa Lydia Waithĩra ndugamĩrĩire Wanjengi basari. Murega tumukumie Yesu Kristo Susan Wanjeru wa Kimemia Koibe primary. Bwana asifiwe. Lydia Kenyua Koibe primary. Murega inyuothe God is good and all the time. Gladys Wanjikũ Kirogo primary. Bwana Yesu asifiwe. Joseph Bogo wa Jegi PMC. Bwana asifiwe. Nancy Nyambura Gĩtweku polling station. Tonyalokia kihalo Buthia Gitige PMC. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Kabura kuma kũrĩa Kahũti na ndugamĩrĩire basari na ndĩndĩ ndũkaigwo kĩmaka hapa grassroots tumekushirikiria kabisa. Fanete nĩ kũhoera mũheshimiwa witũ airigagĩrwo hĩndĩ ciothe nĩ ndũkamatio nĩ Kacũngũ. Twende mbere. Mwihoko Ndũragaga Ngoro Margaret Kafura PMC to polling station. All protocols observed. Mheshimiwa Ndindi Nyoro MCA wito and administration la aciari Mwathani Ogocwo tumukumie Yesu Kristo. Thengio muno. James Gĩcũrũ youth rep kũrĩa Gĩtĩe gwa Chege. Thank you. Murega inyuothe gitagwo Isha wa Mwangi the basari rep Gĩtĩe polling station. Murega Faith Gĩtige basari. Athengio muno tumaure makofi mega magaikara thĩ 1 2 3 tukwende. Asante sana. Back to MC.